Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV ithane ria kinya riria ngukwirite ati twakinya ithaa riri ria keri kana gicunjĩ-inĩ gĩa gatatu nitugukorwo twina muhunjia na riu muhunjia ni arikitie kuingira thiini wa studio citu cia Gikuyu TV nigetha atuhe kiugo na ni njui kiugo kiria egutuhe ni gigutuhe mwihoko na kirigiriro na tumenye ati rucio rwitu ni rwega kuri umuthi. Otara ngukwirite hau kabere ni ati ungienda kwaraniria na ithuĩ urathii kwa Facebook ugatwariria kuhitukira page itagwo Gikuyu Television na ndomereri yaku yatukinyira nitukenaga muno twi guku gwa Gikuyu TV na ningi no uhuthire 0721890311 ariyo namba ya gutuma ndomereri nguhi nake muhunjia no egutwira kuria tungimwenda tungimuruta ku na tungimuhurira thimu iriku kana tungimuhurira thimu iriku ni tondu haha kiria gwika riu ndikwenda kuria mathaa make ngwenda kumunyita ugeni na niko kuhuteirie ndakwira ati muthenya wa muthi ndi murathime ni tondu muhunjia wakwa ni mukurino na ni njui muthenya wa muthi guku kwina roho wa Ngai reke ndimunyite ugeni atugeithie na wona atugeithia ni tugicoka tugithie na mbere na tabarira ya gukenga ari muthenya wa kiumia na kiumia kia mwanya ni tondu nikio kiumia kia mbere kia mweri wa November koguo ni kiumia gia kirathimo Reverend Maina kwa muno maradia gocio oso muno Jesu amen thank you muno ni tondu wa gwitikira guka guku gwa Gikuyu TV thank you muno ni ndatika muno ni undu wa kunyonera ndagika icio cia guka guku gwa Gikuyu TV niguo nigetha uhe andu aya uhoro ni tondu ni njui uhoro ni uri naguo uhoro nduri waga na gakiuga Ngai wa moya kurathime ni tondu ageni manarugirwo magetererwo na makaga guka no we ndunatira dinatira no woka njugirie uria kuri nditigira ndakinya mitambo-ini ino thank you muno na Ngai akurathime amen na ngwendaga gukuhe kanya gaka wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ugitamburukie maritwa maku mothe na kuria uhunjagia amen thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni njitagwo Reverend Maina wa OTC ujagirio ro haria OTC andu makinjitania na ritwa riu to ni ndurite ho miaka mingi na ni kuri andu amwe njigua manjita muhunjia wa kanitha wa mirango mingi tondu haria tukihunjagiria ni kanitha wa hema riu maiga ni kanitha wa mirango mingi ati riu haria waingirira ri haria gitikiri ri waingira hau niho murango waku ri wa kuingira akiuga no wega bata ni tuigue kiugo kia Ngai niguo nigetha tukirathimo ndakena ni guka guku na ni njui mwiroreri witu ni tukunyitanira nake kwi muthenya uyu wa kiumia atanathie kanitha ambe aigue kiugo kia Ngai niguo kimwikire hinya nigetha agikinya nyumba-ini ya Ngai akorwe mundu muhaririku wega na nikio njukite guku thank you muno tondu wa guka na no nyende tutanaingira kiugo-ini tondu ndona nginya Biblia ni uhaririirie no nyende o hanini tu tondu andu amatwirораgira ri ni nyendaga kumahe kirigiriro na kumahe mwihoko ni tondu kuri andu aingi muno matwirораgira makuite ngoro agakorwo ona kiria kigiritie eharirie thie kanitha ri ti kindu kingi ni gukorwo ati ndari na mwihoko ona ndari na kirigiriro kuri arathie ri kana ni gugwikira ngoro yake mwihoko no nyende tukumenye hanini utanambiria kuhunjia OTC ri tuhe karugano gaku ka ndagika igiri ni taramba kuhunjia OTC ni ndunganite na maundu maingi muno na nyambe njuge ni ndioi kana ngatuika muhunjia ona ndierigiriire na ndieciritie niguo ona ndiumite nduritie maru ngera Ngai ati nie ni ngenda gutuika muhunjia no ni ngenagira Ngai muthenya wa umuthi tondu ona thutha wa kugerera maundu-ini maritu na kugerera mbara-ini ona ngakinya handu ngemena ngenyarara ngakenera Ngai tondu kiria Ngai atuite akandua ndagire kundua ni tondu wa mathina ndagire kundua ni gwitanio na OTC tondu ngitanio na OTC ni ndurite miaka mingi muno handu hau na korwo ni utonga ndakioyaga ho ni ngire gitonga kinene muno na ndigikorwo handu hariku no kenya kireka njikare ro hau njitani ora ritwa ria OTC ngitani ora maundu mangi maritu na mathina mangi matiganite ona hindi nguririkana ati ndi OTC ni ndare magokinya ni kugura nguo mubuto ria ndatinda naguo kuma mandi kinya Saturday ngauhura Saturday utuku nigetha thie kanitha naguo rucio ndire mbia cia gutwara kinya ukahura bathi na ni nguririkana hindi yo mubuto kuhura bathi twarihagio ciringi igiri na ni ndagaga no ndie ndauhuraga gacoka ngauiga thi wa kimukondoro kiari kia ngunia ngaukomera wihure bathi nigetha kiroko njikire
Riu nindirakenera Ngai kumenya atiriri thuru kwihoka Ngai ri ona kwina moritu ri nä kå rä kå ndå tå thiaga ona twamwĩhoka na nä getha tå hote gå kinyanä makåmbä rä nä ngwä ra mwä roreri wa gä kå yå TV kiugo no gä kä atä rä twa rä a Jehova wa Iburahĩmu nä rä theru na nä rä amũre rä tikanagwetwo nä må ndå wä na itherå må ndå wä na itherå tondå rä twa rä u rä hinya rä twa rä u nä rä ninaga rĩtwa rĩu nĩ rĩa mbararagia ũngĩeheria itherũ wĩhoke Ngai nĩ ũkwambarara rĩtwa rĩu ũngĩrĩingĩria itherũ nĩ rĩkũninaga ona wĩna ngumo nene ona wĩ gĩtonga tũrerwo rĩtwa rĩa Jehova tũtirerwo rĩtwa rĩa Obama ona rĩtiretwo rĩtwa rĩa president ũrĩa twĩ nake ona rĩtiretwo rĩtwa rĩa governor ũrĩa nyendete mũno rĩretwo rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu rĩkoragwo rĩ rĩtheru na rĩkamũrwo tondũ rĩtwa rĩu rĩna hinya wa kũhonia rĩna hinya wa kũhanda rĩna hinya wa gũgũtwara kũrĩa wendaga na rĩtwa rĩu ningĩ rĩna hinya waingĩrie itherũ rĩgũikũrũkie thĩ tondũ twanona aingĩ Ngai ana makinya level ĩrĩa mendaga no makariganĩrwo nĩ Ngai hagĩa itherũ rĩ nake Ngai agacoka akamaikũrũkia kumu mwĩroreri wakwa kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ kũmenyagĩrĩra rĩtwa rĩu rĩa Jehova tondũ rĩtwa rĩu no rĩgũtue gĩtonga kĩnene mũno rĩtwa rĩu no rĩtũme ũikare mũthaiga rĩtwa rĩu no rĩtũme ũtwarithie ngari ĩrĩa wendaga na nĩ kũririkana makũmbĩ niĩ gwitũ gũtiarĩ kĩĩrĩgĩrĩro atĩ kwĩ mũndũ ũngĩgĩa ngari aca gũtiarĩ ona ndieciragia no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndirikana ona okorwo ndagĩire gakari keho karĩ gakũrũ mũno getagwo XY ona ndiĩ ndakendia tondũ nĩ ndĩkeroragĩra ngona gaka no nĩko njĩtaga nyina wa ici ingĩ tondũ nĩ kandutire kũndũ kũnene mũno na nĩ ndathekagĩrĩrwo mũno rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩrĩa ndakagĩire rĩ nĩ ndendirie andũ a gĩcagi mamenye ona gwitũ no kũgĩe ngari rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho kũringana na mwakĩre witũ ũrĩa gwagĩakĩtwo gĩcagi rĩ mũthee akĩte anga ndecirĩtie kũrĩ ũndũ kũngĩũka agĩe ngari kana ciana ciake ikĩgĩe ngari rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho ndakinya kũrĩa Mũrang'a tondũ gwitũ nĩ harĩa embassy kwa Matiba kuma ha Matiba gũthiĩ mĩgũnda ta 10 ũguo nĩ ndendirie andũ mamenye Maina wa Irũngũ wa Ngahũ nĩ agĩte na ngari na nĩ ndendaga itũra rĩmenye na andũ aitũ mamenye rĩu ngĩgakinya haitũ harĩa endia kwĩra nĩ mĩgũnda ta 10 ũkinye haitũ harĩa ndaingĩrĩire ha Matiba rĩ ndanjĩrĩirie honi hau ngĩthiĩ hũrĩte honi kuma hau kinya mũciĩ nĩgetha andũ mamenye na maumĩre moke mahakikice no ũcio na nĩwe Maina wa Mũthoni ngĩthiĩ hũrĩte honi rĩu thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ ndakinya mũciĩ gũtirĩ njĩra ya gwĩka atĩa ya kũingĩra ngĩona ndamĩiga bara rĩ mekũmenya ti yakwa ngiuga ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ĩrakinya nja ndĩrakwĩra rũgiri ndathire ndĩrũtindĩkĩte hũrĩte honi nginya ngari ĩkĩhanda nja na gĩikara hau ĩkĩrurumaga andũ moka makariũka mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nani ndauma ngĩnyita cabi ndĩciriũragia ũguo nĩgetha mamenye nĩ niĩ koguo nawe rĩ andũ nĩ maugaga tiwe na makona we to ũtangĩkinyanĩra no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtanathiĩ kanitha kĩoneki gĩaku nĩ gĩgakinyanĩra iroto wanarota na itirĩ ciahinga nĩ irathiĩ gũkinyanĩra rĩu kĩreke ngwĩre mũndũ wĩtwo Makũmbĩ thĩna warĩ haha ngĩciria nĩ wega ngue mami ngamwĩkĩre gacopini thoko haha Mũrang'a town rĩu mami ngĩmwĩra ikare haha thutha akĩnjĩra aca ndegũikara hau thutha reke njikare haha thutha ngari nĩ yakwa na no rĩu kĩndũ gĩaku rĩu mũciari wakwa aigĩte nĩ gĩake nĩ gĩake rĩu hatingĩkĩgĩa mbara agĩingĩra ngari ngĩmwĩra tũthiĩ rĩu tũikũrũkĩte rĩ tũrorete mũkũyũ rĩ ngĩmwĩra haha mbere ndĩrona atumia ĩ na makuĩte marigũ na nĩ arata aku ndũkĩreke ndĩmakue rĩu kumbe mami nake athire gĩtĩ gĩa thutha na akoma gĩothe handũ aikare thĩ tondũ nĩarenda gwĩtĩkia nĩ yakwa nĩ ya mwana wakwa ĩno rĩu tũikũrũkĩte mami akĩnjĩra nĩkĩ we Maina ngari nĩ njiyũru tũthiĩ gũthiĩ ngĩmwĩra mami ngari ti njiyũru akĩnjĩra we ndũrarora nĩ njiyũru rĩu niĩ ngiumania na gwĩka atĩa na gũgĩthiĩ koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ
iguru ni kuri Ngai amen ni kuri andu angi ithuĩ tũtiarĩ a gũtaranirio ithuĩ andu angi nĩ tha tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai tondu ũngĩrora mĩikarĩre ya andu amwe rĩ no urigo mũndũ ũyũ harĩa akaumirira na harĩa akarĩkĩra akarĩkĩrĩria no kamenya atĩrĩrĩ harĩ Ngai rĩ nĩ harĩ kĩrĩkĩrĩro kĩega onawe muthenya wa umuthi Gikuyu TV uguo ri umuthi miaka ĩngĩroka 5 Gikuyu TV ĩgũkorwo igũrũ mũno Makũmbĩ pilot ũyũ tuonaga na tukamũigua ũgũkorwo wĩ igũrũ mũno tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai endaga gũgũtua gũkĩra ũguo koguo nawe muthenya wa umuthi tukorwo kĩoneki gĩkĩ muthenya wa umuthi ũtũtangathagĩra no ũkorwo rĩngĩ no harotete ka andũ arotete no baba wanyu nĩ arotaga agĩtangatha no ndahotire gũtangatha no korwo kĩoneki gĩtiakinyanĩire harĩ we rĩ gĩkinyanĩire he mũrũwe koguo kĩoneki nĩ gĩkinyanagĩra ona gĩaikara reke twĩhoke Ngai na rĩtwa rĩrĩ rĩa Jehova bata nĩ tũrĩtigĩre tondũ andũ maga kũrĩtigĩra nĩ rĩranina tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo kĩrĩhotaga maũndũ mothe rĩtwa rĩrĩ no rĩratũmire hĩndĩ ya gĩthurano andũ othe makĩhinga matuka tũgĩthiĩ mahoya tũkĩgweta rĩtwa rĩa Jehova kinya anene aitũ makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo makaiga si uchawi ni maombi marega kuga si uchawi ni pesa yetu nĩki nĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩatũmire koguo mwĩroreri witũ ona mũtongoria wetu thurĩte gavana we mwecimu anyendete mũno ũgwĩtwo Jagua nĩ mũrata wakwa mũno wa kũrĩa hunjagĩria wa starehe onake nĩ ngũmwĩra tondũ nĩ ũkaga na tũkahoya kanitha-inĩ amenye atĩrĩrĩ ti mbia nĩ mahoya kũrĩ andũ mahoyaga na matihoyaga makĩgwetaga rĩtwa rĩa mbia magwetaga rĩtwa rĩa Jehova onawe mathĩna macio wĩ namo gweta rĩtwa rĩu ũtarĩ na itherũ nĩ kũrĩ kũndũ ũgũthiĩ thengio mũno mũtungatĩri na nĩ watwambĩrĩria wega mũno na ũira ũcio waku nĩ waka andũ aingĩ mũno nĩ tondũ andũ meciragia atĩ ahunjia rĩngĩ maciaragwo o ũguo makarerwo wega mũno matarĩ na mathĩna na magoka mahingũrĩte makanitha na rĩu karũgano kau watũhe rĩ nĩ wĩira mũiganu wa gũtũma andũ mahonoke na mende Ngai mũno na haha ndĩrona ũhumbũrĩtie Bibilia nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩharĩirie gũtũhunjĩria no nyende ũtwĩre hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũrire atĩ nĩ ũgũka gũkũ gwa Gikuyu TV nĩ njũĩ nĩ ũroririe Ngai gũthiĩ kwĩra andũ aku atĩa na Ngai harĩ kaũndũ karĩa aragũtũmire nako na kau nĩko ndĩrenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ rĩu niĩ mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩrire nĩ ũrenda njoke njarĩrie andũ a Ngai nĩ ndĩrarĩirie Mwathani ndĩramwĩra he kiugo na ndĩrona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matete andũ aingĩ kana wa Kenya kana wa Kristiano na ngona nĩ kũrĩ maũndũ marorera thĩinĩ wamo no magakorwo timo na ndacoka thutha hanini tutanoka guthoma kiugo gĩkĩ hĩndĩ ya Musa rĩrĩa atongoragia ciana cia Isiraeli rĩ Musa nĩ endaga kũmenya kĩrĩra kĩa Ngai mũno nacio ciana cia Isiraeli nĩ ciĩkĩrĩire mũno kũringo ciama nĩgetha marĩe na manyue na maikare ũrĩa mekwenda muthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ mararemwo nĩ gũtungatĩra Ngai nĩ kwenda ciama no matirenda kiugo kia Ngai marateng'era kũrĩa kwenda ciama wona mũhunjia aumĩra na kũu ona ndũĩ agetũkĩrĩtwo plani ũkona andũ othe maunĩkĩrĩra kũu kĩambĩrĩria kĩa mũndũ ona rĩngĩ ndwamenyire anjĩrĩirie atĩa no we waigua kĩũndũ gĩoka we wathiĩ na mũrurumo no ũngĩũrio kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa Bibilia handũ ũngĩhota gũthoma hateithie ngoro yaku kana ũteithie mũndũ ũgakora hatirĩ rĩu ndĩrenda kwĩra mwĩroreri wa Gikuyu TV atĩrĩrĩ rekei twende kũmenya kĩrĩra kĩa Jehova tondũ kĩu no kĩo kĩega na nĩ kũrĩ kũndũ kĩngĩtũtwara njoke njuge atĩrĩrĩ mũndũ harĩa ahonokeire rĩ na harĩa kwĩ handũ ngĩkĩhonokera na igwe ndũiganĩire na ũthiĩ handũ hangĩ harĩa ũkũigua ũiganĩire nĩ hega na ũthome no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ araika mahũthĩkaga na kũrĩ no he rwĩmbo mainaga makaiga araika othe maitaga maithori makoria nguo ĩno ya gĩkeno gitũ yatwarĩirwo andũ aya athĩ mamĩcehũrange rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ o mũndũ nĩ arĩ mũraika wake rĩu andũ harĩa kanitha-inĩ haitũ hau ndũgoko hanini he gacocoro ke hau na nĩ harĩ kĩrabu na he andũ
njũĩ mahonokete makagwa nũndũ nĩ magũire rĩ nĩ harĩ mũraika makoraga kinya kĩrabu-inĩ kĩu tondũ ndacemania nao makiuma rĩ kana rĩrĩa moka kwĩrorera gĩthomo harĩa rĩ mũndũ ũyũ nyonaga no kũrĩra ararĩra na gũtirĩ hĩndĩ ekũnyuaga njohi nĩgetha arĩre nĩ tondũ hena mũraika ũramwĩra ũguo ũreka ti wega nĩ ũrahĩtia mũno rĩu mũraika ũyũ rĩ nĩ atũmaga arĩre tondũ mũraika ũyũ nĩ akoragwo akĩmũcaĩra na nĩ arenda agĩcokia bairũ ya Ngai rĩ athiĩ auge makũmbĩ ũrĩa mwathani ũrandũmĩte kũrĩ we rĩ rĩu nĩ aragarũrũkire nĩ mũndũ mwega rĩu ndĩ na kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũraika o mũraika wa mũndũ o mũndũ na nĩ kũrĩ mũraika wa kĩrathimo na andũ aitũ nĩ magaga gũkũrana hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa kĩrathimo oka na nĩkĩo onaga nĩ kũgĩa kinya gĩtirimu ũkona kwagĩa mĩtino ya gĩthemba ĩgathiĩ ĩgacoka ĩgathira gũkagĩa kĩrathimo gĩgoka gĩgathira tondũ nĩ kũrĩ araika macenjanagia ngenda kuga atĩrĩrĩ kanitha ĩrĩa rĩrĩ makũmbĩ rĩ kirĩrĩria mĩaka ĩrĩa yothe ũhoete wĩ kanitha-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ũgathama gĩtĩ kĩu ũikaragĩra gĩgoka gĩikarĩrwo nĩ mũrebi mũthenya ũcio ũtarĩ kuo gũkorwo nĩguo Ngai aroka kũrathimana kĩrathimo gĩaku gĩothe gĩgathira mũrebi koguo nĩ wega twĩre mwĩroreri witũ kanitha ĩyo ũkoragwo no korwo nĩ wahoirwo kĩbanda-inĩ mũthomaga mũrĩ andũ atatũ kana mũthomaga mũrĩ erĩ kirĩrĩria tondũ Ngai nĩ aroka nĩ ũru mũno mũthikĩrĩria witũ kwaga gũkũrana mũraika nĩ ũru kwaga gũkũrana hĩndĩ ya maembe na hĩndĩ ya mboga atĩ hĩndĩ ĩrĩa maembe maumĩra we wĩ mboga-inĩ ũgĩũka mboga-inĩ mũraika wa maembe nĩ acoka ũkona ningĩ haya arĩa nĩ mendirie mũno maembe ona niĩ rĩ tondũ ndĩrendia macungwa rĩ reke njenjie ũgĩũka kwa maembe rĩ mũraika wa maembe nĩ athire ũgakorwo nĩ mũraika wa macungwa ndĩrenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ hau ũkoragwo rĩrĩ kirĩrĩria na mũraika ũcio ũkoragwo nake nĩ arĩ kũhea mahinda ma gũkũrana rĩu ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndĩrenda tuone ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12 na thĩinĩ wa Atũmwo 12 rĩ nĩ ratwarĩria ũhoro mwega mũno na nĩ njũĩ ona andũ manamĩthoma mũno na makamenya ũhoro ũyũ wa Ngai ĩraria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Herode na kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩ kĩraiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ nyambe nũgamĩre hau kuga tu na rĩrĩ nĩ kuga hena ũndũ ũrenda gwĩkwo na rĩrĩ nĩ gwakinya na rĩrĩ ũka haiya kũragĩkinyire atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũke Gĩkũyũ TV na hau mbere hatirarĩ no nĩ gũkinya harakinyi na harĩkia gũkinya wanjĩra rĩ ũmũthĩ rĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mwĩroreri Reverend Maina wa OTC nĩwe wĩ handũ harĩkũ agĩkũhe kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ kinya atungatĩri akwa kũrĩa Naikuru kanitha witũ wa Naikuru nĩ njũĩ nĩ marerorera na matanathiĩ kanitha nĩ maramenya na rĩrĩ mũtungatĩri witũ Gĩkũyũ TV menao makũmbĩ pilot nĩo marahunjia kiugo kĩa Ngai rĩu kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ na rĩrĩ ta hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki agĩitĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha agĩitĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha no arĩ mũthamaki nĩ mũndũ mũnene mũno na rĩngĩ andũ arĩa aranyarira ona toko wangĩ nĩ amũhonokano tondũ rĩrĩa wanyarira ucio mũtongoria rĩ wanyarira kinya arĩa manjia kũmũrũmĩrĩra ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ agĩitĩka kũnyarira andũ a kanitha koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũnyarira kanitha rĩ nĩ kuga bũrũri ũthire kũnyarira kanitha na nĩ ngwenda kuga gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa thĩ ĩno ta kanitha na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kiugaga atĩrĩrĩ tĩĩa mũthenya wa thabatũ ũwamũrage ndĩrakorwo ũmũthĩ thirikari ĩrotangatha kaũndũ ĩuge kuma ũmũthĩ mũndũ wothe akĩingĩra taũni arĩingĩraga ahingĩte maitho na nĩ watho ndakwĩra kuma harĩa Kianda Riverside onawe makũmbĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra watho ũngĩthiĩ ũhingĩte kĩ maitho no nĩ atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa andũ aitũ bũrũri wa Kenya kũrĩa guothe mũranjigua nĩ tũtĩĩte watho wa andũ tũkaga gũtĩĩa watho wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ tĩĩaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage mathĩna maingĩ makorete andũ aitũ rĩ nĩ kũnyaririthia kanitha kwaga gũthiĩ nyũmba ya Ngai maga gũthiĩ nyũmba ya Ngai rĩ magathiĩ ikeno-inĩ ũkĩga ciana agatwara ciana na gũkũ ikeno-inĩ igathiĩ ikahakanio ũngĩ nake Ngai akaiga atĩrĩrĩ tĩĩa mũthenya wa thabatũ ũwamũrage koguo
Ngai ni amurite muthenya ucio arikia kuamura ri andu megukiaga gukua niki makumbi angikorwo muthenya uria Ngai araiga muthenya ucio ni wakwa na ndu amurite nawe niguo wina date na girlfriend ugathi ukagia mukingo muthenya uria Ngai amurite tondu muthenya uyu ri hindira wa utia ri muthenya wa mande no uthi kuingira gikuini Ngai aririkane ni urateire muthenya wake onawe ni utiaga mundu ugutiite niguo no uteithie mundu uyu ni agutiaga riu nake mundu gwito Herode akiaga gutia kanitha wa Ngai akimanyaririthia kiukia kaigithia na mbere ikaiga atiriri akiuragithia Jakubu muru wa nyina na Johana na ruhiu akimuragithia koguo ni mundu utari natha tareke tuone andu aya matari tha noyo na muthamaki ari mundu noyo nae umuthi ututiurikana niwe muthamaki wa rucio niguo riu kira kihori ni mundu ni atuika muthamaki aga kuiguira kanitha wa Ngai tha ona wega ni uragithie andu a Ngai na riria oragithirie mundu gwito Jakubu nake Ngai akirakara muno hindira Ngai arakarire ri nao Ayahudi ri magikenerera ni undu ucio weko ni muthamaki tondu thiini wa thi ni kuri andu makenagirira mauru na hindira twakenerera mauru makumbi ungikenerera ngika uru ri nguthii na mbere na gwika uru ucio tondu nguoneka tari wega direka no ni uru direka riu muthamaki nake akinyarithia andu a Ngai akinyitithia Jakubu akionania tari wega areka no ni uru ekaga nake Ngai ari iguru akirakara ndina kwira mwiroreri wakwa atiriri ako ni ukwenda kurathimo ni Ngai guko ni ukwenda kirathimo giaku gikinyanire ndugathakage na kanitha wa Ngai ni kuri andu maragirira kanitha ni kuri andu maninaga kanitha no ona Jakubu kurago ucio oragiro kurago kimwiri no ni kuri na andu aingi muno moragite kanitha wa Ngai na kimiario kuri andu moragite maguta ma Ngai tondu ni wathuriro chiamani tondu we ni watwikire koni ndukareka muhunjiage na thayo tondu we ni wagire ngari na nyumba gwaku kwina firiji ria nene no kwa muhunjia ria wacerire wakorio na gutire ona gutire kariko karia ga thitima nikiria ni gathitovu kararuga ukiagutia mundu ucio ni guthiaga ukimwaragirira na guku no ni atiriri ni kuraga uroraga kanitha wa Ngai tondu ucio wa muriiro ucio wonaga tena etana kariko ga thitima ukone na gathitovu na Ngai ni amwamurite hindire watu magoro yake yuro ni ne kuraga uroraga kanitha wa Ngai koguo ri undu ria twagire kurora makumbi mundu arikia kunyitithia andu a Ngai ri onire tari wega muno areka na andu magikena muno ni kuri andu majoinaga andu aria mekaga uru bururi uyu witu ndungigia thayo kwina andu marakenerera riria kuragia uru TV ino ya Gikuyu ndingitherema kwina andu angi marathi na haria makaigana ona makumbi hau ekirithĩtie mathuti egwetua ahana ona gĩtarebanĩri maina hau hatirĩ wendo yani nĩ kũnina no twagĩrĩirwo riria nie ngwĩroragira ri ndaikia ka message gakwa haha ri njikagia ka message ga gũgwĩkĩra hinya na gũtũma TV ĩno itũ ri ya barare ĩngĩkĩaga kwa barara ri maina OTC nĩ angĩonekana haha ndangĩonekana kanitha ri ũngĩaga gũkĩa barara ri nĩ ngĩagĩũka haha kũhunjia ona arĩa hunjagĩria wa gĩcamba ri arĩa hunjagĩria chairman ri mama Eric ri kaĩ mangĩkĩnyona ngĩhunjia haha koguo kanitha wa Ngai ri nĩ ũrabatara gũtĩo muthamaki witu ria kwarituha augaga ahoi hoya hoyai tondu ti kwega ni kurabatara maho koguo ni kuri hinya wa mahoya hinya wa mbia riu ihinda-inĩ na hinya ucio wa mahoya niguo tumite kinya maundu maria urona me thiini wa bururi maungumania tondu wa Wanjiku kurira muno na gukorwo ehatikaine muno mahoya maria mahoirwo ri ni makinyeire Ngai andu aria meyambararirie makiria mbia cia atumia a ndigwa makiria mbia cia cionje makiria mbia cia mbembe mbia cia kanitha maheo itikinyaga mbia cia mau maheo itikinyaga turenda kuga atiriri mwiyambarari ucio riu ni ukinyeire Ngai riu ni kugwa maragwa ni wega mwiroreri hau Ngai agukinyitie wimenyerere muno ndukae kugwa makumbi witu hau Ngai agukinyitie ugatutangathagira wega na aria angi mukoragwo nao guku
ndukanende kwiyambararia tondu ri ukiyambararia ni ukagwa Ngai ndatamburaga we witagwo ndendaga kumenya ritwa riaku no ndendaga kumenya utonga waku ukinyite ku no Ngai ni atamburaga mundu wothe umutite koguo ngera kinya atongoria aitu ihinda-ini riri ri mundu ni yambararagia na akaga kumenya we wiyambararitie ukaima njira-ini ya Ngai Reverend Maina ekuo agucokie njira-ini ya Ngai tondu na wikite uguo Ngai witu ni watha na ni arekanagira gutiri mundu thaici ungiuraga mundu uri ungi ena ngoro ya umundu no mundu oragaga mundu uri ungi na akariho mbia tore turaigua o muthenya gugitangatho ma TV-ini o muthenya mugatangatha ati ni kuragirwo mundu tano ngioka uguo ndaigua he mwana wa cukuru uroragirwo gutire mundu ungiuraga mundu endete uri ungi ni mwiyambarario uyu wa Herode tondu Herode eyambararia wira wake wetagia o gikuo oragia mundu wa Ngaiki we oragia andu aria angiki ni tondu makumbi ni hekwenda haroro muno ni hekwenda tondu haga kuroro ri na kwa kumenyekana kinya thiini wa bururi kanitha ni wa batari bururi witu ni uguthira andu aya meguthio na mbere na kwiyambararia andu aya meguthio na mbere na guthomithia ciana ciao he rwimbo ndiguite rwainwa anga ona thiei na mbere anga guthondeka ciana cianyu nigetha uguo mutuhinyagiriria ri na nyu mugekate mugatuhinyiriria ihinda ni ikinyu ria kweheria kwiyambararia twitikire kunyiha ona twitikira kunyiha Ngai ni aguka thiini witu amen twitikira kunyiha ri tukiuma haha ta riu ri kurie ri makumbi ri uthiaga ni thoriku thiaga kuria 44 kona muhunjia gwitagwo Pastor Karanja koguo toima haha ni urathi kanitha no ndiramba kugera ni kwa Bishop Paul Kuria Bishop Paul eno ndio kumahunjiria umuthi ende sera ndungate ya Ngai murata wakwa center hau niho ngwendaga kumenya koguo oima haha ni urathi kanitha ona we mwiroreri witu koguo ha TV-ini to haiganu ha ni kuhariririo coke tuitutie muthenya uriku ucio wa thabato koguo nani ngiuma haha ri mwiroreri wakwa tucemanie haria OTC stage-ini ya Thika haria Koinange Petro station ya Toto kanitha ucio oiguaga wa mirango mingi wa hema uka hau na woka utari na kiremba wina kiremba tutiuragia mundu nie kire njiraga mundu nie woka ndigukwira wohe kiremba nawe woka ukanjira ndute kiremba batani twario horo wa Ngai nigetha tutware riu horo uyu tukirikiria tukiurikiriria ri tutigitie ndaike imwe tu wagirire muno ndio karingi ni twere tukugena ihinda ringi tondu horo ucio ni mwega muno riu ri ngirikiriria ri ngwenda kwira mwiroreri wakwa atiriri Jakubu arikia kuragithio ri Petro ni acokire Herode ni acokire akinyitithia mundu gwitwo Petro na nyitithio ri kiu kia Ngai kiratwira wega atiriri hindi ria muikithirie korokoro ri na kimunethira kinena thigari cia kumurangira ndakore ri Hallelujah amen ni kwari na andu mahoyagira Petro ngithie kurikia ndenda kuga atiriri ona okorwo Jakubu ni akuire ri andu a Ngai ni tuhoyei Petro ndagakue amen andu a Ngai ni tuhoye kanitha wa Ngai ndugakue andu a Ngai ni tuhoye bururi witu ndukae gukua ndugatigithukanie ni uciaca tutigatigithukanie ni ukabira tondu Petro wa ihinda riri ena bata muno na ni njui Pastor Batia ni araigua ati Petro wa ihinda riri ena bata nie ndikire Petro OTC ndikinyitirwo na mahoya nitutunganaga na mbara nitutunganaga na morito ndenda kwira mwiroreri atiriri mundu wa Ngai riria aikirio thiini onesero thiini ohiro na mabengo akiohona minyororo agicoka akioherero nyamu ingi cietagwo ndungu maguru andu aria kirimino matwaro cero he gacuma gakoragwo ke haria oho kuguru gacoka gakoherero haria riu ndenda kwira mwiroreri atiriri Saitani ni akuhete manyororo agakuoha ndungu maguru no ndaiga thiini wa ritwa ria Jesu Jesu arokuohora amen ritwa riu rina hinya rirokuohora na uke tucemanie kanitha-ini na nigukuohorithia cio icio wohetwo guthiiro thiereiro andu maiga ndungihota angi makaiga ni marogiro angi makaiga nyonaga ta ndarogiro we nduri muroge uka nigetha tukuohorithie thiini wa ritwa ria Jesu thank you Reverend ona ndi ndeka cia thira ngenda tuthie na mbere biu ni tondu uhoro ni wagirire na guku ni kwagirire muno na Reverend Njuguna uhoro ucio kamuingira wega muno wa kuria Kayole
kayore no ririkane atwetete muno kuria atwitira kesha mweri kenda mweri kenda kuria kayore niguo mweri kenda tutigai korokwo kou na kagoca muno ni ndari kesha ingi ya bishop unjirораgira muno bishop Jeremia Waweru no na thaici ni aratwirorera irari kuria Kariobangi na irari njega muno na onake endete tabarire no muno tariu akenete gukena ni mundu wa Ngai ri nyonaga kinya injiri yake ri ni handu itwaraga handu ni ndungata nyendete muno thengi muno ndakena ona ni mahinda na mathani tungiaria muno na tungiathira mbere muno na kuhunjiria andu aya no riu ni ndigwita hindi ingi ni tuka hindi wingi na ni undu wa andu aria mekuraihu ri tondu nginya nja ya bururi no turakionwo ri no twende ugitutaririe ringi kanitha haria uri mundu angiuka Nairobi haria angiuka kanitha-ini no tuhe namba ya thimu thengio muno gwiciria mwiroreri ngukuhe namba ya thimu na kihunjio giki hau twagikinyia ni tuguka ukirikia nigetha tumenye mundu arikia kwiyambararia arigagiriria atia warikia kunyiha urigagiriria atia uhoro ucio utigire ni tuka twige atia turekireirie ni ndakura njitagwo Reverend Maina OTC hunjagiria oro haria Koinange haria ukiingira town Riverside uthiete na OTC petrol station ya toto ugithi kumihituka kanitha ucio wina hema hau munene ni ukungora hau niho tuhunjagia na andu a Ngai na ungienda kunyona muthenya wa Wednesday ni ngoragwo na office kuria Moroline House nyumba yo ya Moroline ona ngumo muno na kuria nyumba ya Moroline ni iriku ni ukwiriro ungiuka wambate ngorofa ya gatano ukirikia stairs ngorofa ya gatano tondu hatiringi iguru o murango ucio wi hau ringa muthenya wa Wednesday kuma thaa 4 kinya thaa 11 ngoragwo ndi kuu ngitungatira Ngai ithe tiwega nengere kinya mwiroreri namba ya thimu ni wega ngunengere namba ya thimu ngwire thimu yakwa iri unginyita nayo ni 0723 006 332 micokere 0723 006 332 joke njire mwiroreri witu ngithi kurikia woka wi muohe kenda kiugo kia Ngai kionda kuonio njira uke kanitha-ini uke office ni tukunyitanira joke ngwire mweri uyu wa 11 mweri 30 ake makumbi twina kesa nene muno o hau kanitha-ini na muthenya ucio ithuĩ Ngai ni atwikaga favor na niĩ ndinona mundu rekira kesa tauni gatagati na ti thiini ni nja ni njuga ni Ngai na tukoragwo na kesa nene muno na agakena kinya ni thigari na OCS Ngai amurathimo akamukunji ni matwitikagiria kinya rimwe kuhinga bara mwena umwe nigetha tuhunjirie andu a Ngai tondu makenagira uhoro ucio ni twakunyita ugeni ona njui tugagikorwo hamwe mweri 30 mweri 30 November ndi hau riu tondu ni kwenda tukihoere kwa ndagika igiri ni kwenda turikiririe na nigetha tukihoere andu aya nigetha magithie kanitha-ini nigetha tutige gukiingatwo guku studio ni tondu horo no wagirire muno twakiria ndagika no nyende tukihoe thengio tuhoe Jehova Ngai ithe wa mwathani tu Jesu Kristo twagutia mwathani na twakwambararia tondu wa wega waku thengio ni ndagika icio nini mwathani watunengere nigetha twaririe andu aku kiugo kia Ngai Jesu ri tware kuringiro turari kumitio tondu kiugo giki ni giaku mwathani utuhete tuhu mwathani na ithuĩ tukiheane tuhu ndumiriri no mwathani mundu wothe wa miigua ni akinyirio cio ngeithe vitu ni tondu ni turabatara thiini witu twehererio roho wa mwiyambarario tunyihe mwathani nigetha tuhote gutungatira riu ithe witu ni njui kwi maundu maingi aeroreri Agikuyu TV mwe na mathina matiganite mangienda maninira na tondu mothe ni umoiri wetikira kumaninira mehererie maithori na kihana bara na mitino yothe miuru ira saitani angikorwo amierekeirie kurio na mitambo eno mwathani ithe witu Agikuyu TV mirathime no miambararie miturie mwathani tondu korwo ndi mahondomereri no ndingiakinya ona makumbe murathime baba ona oia kamera mwathani na aria onge othe mateithanagia wira uyu mwathani marathime no meke maundu mega twahoya ithe witu tugithi nyumba-ini yaku mwathani ona aria kuria guothe meguthie tuthie na wega waku mwathani na kiria tukuigua na kiria twaigua gituike uteithio miturire-ini itu na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai ona roho na Jesu ariwe mwathani ndu twahoya ona twetikia amen thank you Reverend thank you muno Ngai wa moyo akurathime amen ati kanitha-ini ri mageithie muno ngumageithia muno mere mweri 30 twi hau thank you asante wiroreri ni twakena ni tondu woguo atwarana na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga mũthenya wa Sunday ni njui ni wagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ngena na mwena ũrĩa ũngĩ
Eriko Muturi aranjira ni ihinda rĩa kweherera mundu gwitwo Koi nake akorwo akiingira mitambo-ini na nie tugacoka gucemania guku muthenya wa rucio ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya gukenga kenga. Ndaima haha otoguo ndakwira ni ndirathie kuria kwa Pastor Kuria kana Bishop Paul Kuria kuria Joy Center kuria mwena wa Blue Springs. Koguo agikorwo hakuhi no tugicemanie kou na Ngai wa muoyo ni gutuika gukurathima. Nie ngetuma Kobe Pilot ugie na Sunday ndathime na nitukwendete. Ngai wa muoyo arokurathima. Thank you. Thank you muno.